mundu angimenya nendeto ni mundu ngi angikate atiga onake akimwende ndonire nienyendete ucio mũrũ wa ngai nĩkĩ gĩgũkũ thĩ no ingĩmũiganania nakĩo Jesu wĩ wakwa wa ngoro ndakue ngoro yothe ũceracera gĩkuo mũrũmbi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo nĩndakũnengera ngoro nĩkuo ndoetwo ndara thĩiniĩ na ndiarĩ na wakiri ndatuĩrĩirwo gũkua ngaga kĩrĩgĩrĩro ngoro ĩkaiyũra iyũru ngĩigua woiga atĩ nĩũkũndĩra thirĩ Jesu wĩ wakwa wa ngoro ndakue ngoro yakwa ũceracera gĩkuo mũrũmbi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo nĩndakũnengera ngoro ndaikarĩte andũ ndĩyunanĩire nĩkũrigwo ngĩke atĩa niĩ na ngĩtuĩrĩirwo gũkua ngaga kĩrĩgĩrĩro ngoro ĩkaiyũra iyũru ngĩigua woiga atĩ nĩwandĩra thirĩ Jesu wĩ wakwa wa ngoro ndakue ngoro yothe ũceracera gĩkuo mũrũmbi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo nĩndakũnengera ngoro.